Kuma Mukothima kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, thabarĩ ya mũthuri ti Mwathinta Mkindia ĩrĩkĩrĩire thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta kũrĩa arehetwo gũteithĩka na gũthondekerwo kũgũrũ gwa gwĩkĩrwo nĩguo acokerio ũhoti wake wa gũkinyũkia. Mũthuri ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 105 atwĩrĩte mathĩna make mambĩrĩirie mĩaka-inĩ ya 50 rĩrĩa ahũrirwo rithathi arĩ mbara-inĩ ya Mau Mau ya gwetha wĩyathi wa bũrũri. Hii mguu yangu nilipikwa nyakati ya Mau Mau, nilipikiwa mwisho Ngaya, mkiwa Mau Mau, mkiwa General Major Kathawaya. Bara yathira na arekio kuma nditĩini nĩ acokire mũciĩ na agĩtũra agiekaga na kũgũrũ gũkũ ahũrĩtwo rithathi na macũngĩrĩro gũkĩrengwo. Huu mguu nilipikwa alikuwa na bona. Sasa nilianza kazi ya nyumbani hivi na hivi isiwe kasana. Hii mguu nilipeleka hospitali Chogoria 1994 ndio nikakatwa. Thutha ũcio nĩ ateithĩkire na kũgũrũ gwa gwĩkĩrwo kuma kũrĩ thirikari ya president wa kerĩ Daniel Moi, no rĩrĩa gwathũkire aicũhirie mũtĩ na akĩũhangĩra nĩguo ahote gũkinyũkia, na ũguo nĩguo aratũrĩte. He fixed wood himself, so the height, there's what we call height discrepancy. So he's walking leaning on one side, which is very dangerous, can spoil his spine, and spine is more delicate and expensive to manage. Icera rĩa rũhonge rwa kũrũmbũiya gĩthomo kĩa arĩa marĩ na mawathe KISE itũra-inĩ rĩao nĩho agunĩkĩire na gũgĩtuĩka nĩ agũteithĩrĩrio na kũheo kũgũrũ kwerũ. Na mpangilio mu assessment tulimwangalia na wataalamu wakaangalia kasema anahitaji mguu, tukafikia marafiki wetu wadhamini Clinton Foundation na wamemtengenezea mguu, na huyo msasa ataweza kuishi maisha kama wale wengine. Tutampatia support, atapewa training na ataweza kutembea kama wale wengine. We are redesigning for him a transtibial prosthesis, state of the art, the latest, and we want to honor him with that. Kũgũrũ gũkũ kwerũ kũrĩa gũthondeketwo na ũtaaramu wa kĩrĩu gũkũmũhotithia gũkorwo agĩthiĩ na ũhũthũ mũgarũ na gũkũ kwa mũtĩ. Korwo nĩ kũrĩhĩra kũgũrũ gũkũ angĩbatara hakuhĩ ciringi 70,000, no thogora ũyũ nĩ ũrũgamĩrĩirwo 100%. Na hii itampea hata zawadi ya Christmas na familia. Hata kusema familia imefurahia. Gĩkano gĩa kũheo kĩrũgamo kĩerũ kĩrĩa kĩramũcokeria ũhoti wake gwĩtwara na kwĩĩkĩra maũndũ atekũgiĩka kĩonekete ũthiũ-inĩ wake akiuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta kũrĩa arokĩte na kũgũrũ kwa mũtĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.